Nidakugeithia muno muroreri wa Mahiga Matatu TV hamaritwa makwa njitagwo Pastor John Musani kuhonoka na kwenda ngeithe witu nyumite thiini wa itura ria kundu gwitagwo Mwea ku nikuo hunjagia na ngatungatira ngeithe witu na muthenya wa muthi ndina ndumiriri na ndumiriri ya ndinayo ndehete thiini wa mutambo uyu na nigetha we ugie na uhoro wa kumenya niatia jehova ngai arenda na ninguthoma maandiko ma ngai thiini wa ibuku ria Luka na Luka ni 19 na muhari ni 13 tondu ucio ni aye tondu ucio ni edaga ni erigagirira kuna Jesu ari u no ndangiahotire ni undu ari mukuhi no andu mari aingi muno kwoguo agitengera mbere ya andu akihaisha mukuyu niguo ahote kuona Jesu tondu ni ahitukagira njira iyo rire Jesu akinyire rugu rwa muti ucio akirora iguru akira Zakayo atire Zakayo haruruka na ihenya ni odu umuthi no muhaka thie wakumucii Mwathani Jesu arogocwo nitenda kwaria uhoro wigie mundu wetagwo Zakayo na ke Zakayo ni ari mukuhi muno na guo kuhi uyu wake ni watumire maundu maingi mekike na ndukariganirwo Zakayo ndamenyaga Jesu ari u Zakayo ni kumira aumiraga makutano-ini kana macemanio-ini ma barabara nigetha amenye Jesu ari u Zakayo ari mwitie wa igoti Zakayo ni ari mundu mwihia no kuoguo ri undu ucio ndungiagiriria ngoro yake yende kumuona Jesu muru wa Ngai agiitengera tondu ni amenyaga we mwene ati we ni mukuhi muno makiria ni tondu wokuhi uyu wake ri ni agwika undu utekagwo ni andu aingi muroreri wa Mahiga Matatu ni ndoka ngwira atiriri ni hari na undu we wagiriirwo gwika thiini wa muturire waku utari wa kawaida na utonekaga we na utonekaga we mwega maitho-ini ma andu naguo undu ucio ni uhana atia Mwathani Jesu arogocwo ni ndireriria kana ngona atiriri kana ngeciria atiriri ni uratwara na niĩ wega ati ni atia ndirenda gukwira ndirenda gukwira atiriri ni kuri na andu maturite magiginyanite na maundu mao ni tondu wa ukuhi wao ni kuri na andu maturite magiginyanite maundu-ini marigagwo megwika atia ni tondu wa ukuhi wao no riri ririkana o wega maandiko ma Ngai maramenyithia makanjira o wega atiriri Zakayo riria we emenyire ati ndangihota kurugama gatagati-ini ka andu aria angi ahote kumuona Jesu muru wa Ngai akihituka ni kinya aroire nake arathia haimba handu iguru nake hindi ĩrĩa Jehova Ngai atuire wa kwĩtwo nyendi a mwathi Jesu aratuĩkire wa kwĩtwokĩra barabara-ini ni aragĩire na ũhoro wa kuona ũrĩa ũrarĩ mũtĩ iguru ona atekĩte ona kana atarĩtie maũndu maingĩ maandĩko ma Ngai maranjĩra o wega atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ we mwene we ũkoragwo ũhatĩrĩrĩkĩte ũgakorwo ũkĩenda kuona ũthiũ wa Ngai no rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ makũgiragĩrĩria we wone ũthiũ wa Ngai na njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa ĩngĩ mwĩroreri wa Mahiga Matatu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ya ĩ thĩinĩ wakwa nĩ ĩrĩkũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mbegũcokia thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai aronire nĩ wega arore mũtĩ igũrũ one kwĩna mũndũ amwĩra haroroka andũ arĩa mararigicĩirie Zakayo andũ arĩa maretĩrie Jehova Ngai nĩ maranjirie kũgiria nĩ maranjirie kũnogona nĩ maranjirie kũira nĩ maranjirie kĩndũ gĩtagwo mĩario mĩthũku ateke mĩario mĩthũku na mĩario mĩthũku rĩ ĩratũmaga kana mararagia nĩgetha Jehova Ngai ndakakonane na Zakayo mũrorari wa Mahiga Matatu TV ndĩndatungataya Ngai Joni nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũcemanĩtie namo maragirie kana ũragirio umeke ni andu arĩa mũrigicanĩirie nao kana andu arĩa me hakuhĩ nawe mũroreri ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda wee ũtuĩke Zakayo na ũkuhĩ ũcio waku nĩguo wa maũndũ haleluya ũkuhĩ ũcio waku nĩguo wa maũndũ ngwĩra atĩrĩrĩ Jehova Ngai nĩ aroka kũgũtũmĩra ũnyihu ũcio wĩnaguo wa maũndũ ũnyihu ũcio andũ makũhĩ naguo wee ndũngĩtherema wee ndũngĩhumba wega wee ndũngĩhota mahoya wee ndũngĩnĩana haleluya nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩmo ndĩreta ũkuhĩ waku haleluya maandĩko ma Ngai maranjĩra wega atĩrĩrĩ Zakayo
ni majie kunogona thoma made koma ngai wega hinde zakayo ajirie kuigwa ndu ni mandogona enake hena shugo alarie jowa ngai ajirie kumwira atia aramurie mwathani jesu nikuda gukwira undu umwe ah ucio ni horo utikira hinya muno makeria ni tondu ni atia zakayo hinde andu maranega na makimwiraga uyu ni mundu mwehia uyu ni mwetie wa igoti uyu ahana uyu atarie nake zakayo ni hari shugo igiri alie sikihotana haleluya na sio shugo sigiri alie sikihotana ri ni shugo sihana atia abire kuga atiriri indo siakwa utonga wakwa nie ni kugani na maita meri joke negere adeni mwatawa mwathani ndioka ni waigua maundu maremeho ati andu amakurigiceirie ni maragucambiriria andu amakurigiceirie matirenda wone uthi wa ngai andu amakurigiceirie matirenda we urathi mono satini maundu ini maroka kuhingiria maundu maku kwi ngai na makahoya magaturia maru angi makauta mogongo ni tondu waku we angi magathie kwogo ni tondu waku we ndirenda kumagerekani na andu aria magiragia kana meraga jowa ngai ndakari na zakayo haleluya na ke zakayo akiuga atiriri indo ciakwa ni gucigania maita meri na kiugo giake riaugire atiriri nake angikorwo ni emenyaga zakayo ni emenyaga emenyaga atia emenyaga ni ari mwitie wigoti koguo no nginya angiakorwo ni atunyanite ni mathikiriria wega ni mwanjirorera wega na riri mwiroreri wa mahiga matatu gwenda gukwira undu umwe ni hari undu arerire jova ngai zakayo ndarenda kuigua uria andu mararia madiko mangi manjira wega atiriri ndarenda kuigua uria andu mararia arerire jova ngai undu umwe ona tigo guo wika angikorwo ni ndunyite mundu kindu giake ni ngumucokeria maita mana ah haleluya koni ni wethe ici na rekano ndiraigua uhoro ucio no njuge amenie na hinya ni tondu ni ndiramenya ati kwi ngai matu-ini njukite na ndumiri ngwire atiriri ni kuri na maundu we watunyirwo we mwene ni kuri na indo ciaku ciathire ati indo ciaku ciakire atia ciathire mugunda waku mbeca ciaku githomo giaku githomo gia ciana ciaku giikaro giaku ni giathire na gikiireria mbati ndirenda gukwira muthenya wa umuthi ni kiroka gucoka maita mana na niyo ndireta double haleluya njukite na riboti yaku ngwira atiriri ni gutirio undu ugugutoria andu maregeragia gukwira uguo andu maregeragia gugukari na njira ino iria ingi no nake jehova ngai agakurugithira ukauga ciugo cingihota mwathi jesu haleluya ah mwiroreri wa mahiga matatu umuthi ndirenda gwigwatira kiria wi nakio umuthi ndirenda gwigwatira kiria wateire umuthi ndirenda andu aria mana gutunya indo ciaku manjie guthagathagika haria mari koreini ikiragua ameni manjie guthagathagika haria mari manjie gugucokeria indo ciaku manjie guthumbuka kuma umuthi mambie guthumbuka na mambie gugwetha ati mambie gwika atia gugwetha nigetha makune indo ciaku na makwanjie manjie gukuna indo ciaku double ati manjie gukuna indo ciaku ke double ni maundu maingi muno wigiriirwo ni maundu maingi muno ukoretwo we utegukota gukinyaniria kiroto giaku kianarega gukinyanira ni kuri ngai matu-ini na hindi iria mwathani jesu aririe zakayo ni tuguthie gwaku mucii hindi iria aragiire na uhoro wa gukinya kuu oh my God hindi iria aragiire na uhoro wa gukinya kuu ni hari na ciugo araririe akinya kuu mucii aririe zakayo atiriri umuthi uhonokio ni ukite gwaku ndirenda gukwira atiriri gutira makania waneka atia gutira makania wanerwo atia gutira makania wanauga atia no indi ni atiriri maundu maria meho jova ngai wetikira aingire thiini wa ngoro yaku wetikira aingire thiini wa mucii waku uhonokio ni waingira gwaku we thayo ni waingira gwaku we na tondu mathaa matiranjitikiria haleluya ni ndiraigua guikara haha ni tondu ndina message yaku no ndu tondu mathaa matiranjitikiria ni ngwenda gukwira undu umwe undu uria wihokekete kana undu uria ukoretwo wi mwihoko waku umuthi jova ngai ni egukinyaniria ni tondu ndina witikio uguo mwiroreri wa mahiga matatu tv ngukwira umuthi atiriri ndukerira guthikiriria message ya muthenya wa umuthi ndukerira maundu maria meho
kwe gai matuini goda goda utiga maudu maike na goda wethe ici na dagikeno wabe hore ni getha tuhoye na tukirekia kuhoya joba gai ni akoneka urari gwa tiriri mutungateri uyu ri okana jere hana atia ndigukuiya ndukata gai ni de joni ni gai undu mirete na kanjira ugwo niguo kuri na niguo gugwikika ni megukurorera na ni mekuigwira gai age kama undu okete ginya gwaku mucie munanagie nu ungienda kwananiria nani Omenye message yo makeria no menye atyage jo bage ya domite niko kwa namba yako ya thimu na namba yako ya thimu ore ne 07 00 532 366 ne 07 00 532 366 ogere kaduka tega ichoni ogwo niko wega ma na niko na tohoe na we thaci na dagekeno egere wete kili ni wa ngoro yaku gero ndoko nyitira omothe Wani weza kayo, okuhe waku, nekwa jewa gai ya leda, okuhe waku wa maodo, okuhe waku wa maodo, nekwa jewa gai ya leda. Nigeza, oke, okay. Aigile maodo maku, ado matigo makegega, ado matigo makegega, ado matigo makegega, na yotigo gedhie bele, mera nage, na maugage, nolini, nekwege matwini, inamia uji waku tohoe. Kana ogihota erekeri gwako gwaku television ine no ya mahiga matatu ndiramenya ni hari hinya urauma kuri ngai na yutu oka ginyo hauri ndokeire kuri ngai matuine ngai atomagira njira ciothe aguka kurathima no atomira ora ya tongecira tondu kuri ngai matuine let us pray ida wa mother ni Jesu Kristo oke wona kemo shoma tuine da shina da gekeno ndani ya muno ide witu joba ngai ni tondu ndiramenya kuna Zakayo urathikiri na ranyona ida witu joba ngai Mwanaani wa mahiga matatu joba gai muthamaki magana ufatara ni hali na kuwe wa maudu maingi muno akoretwo namo no ni joba gai wa ndoma ni message munye wa muthi atinye ito joba gai ni ugucera gwake mucie utire makani ya mothe ni mwega atine atari mugite no ni atirire kiwe kunye wala mare muoyo no kire kinyanira dramaje thini wa ngoro yakwa thini mutha wa kimwega atine ukagwe kodu na ni gondu wa magegania umakie ngoro cia andu aingi mamutuite maretwa magafatithia maretwa maingi na makomeno kuri ngai matuini ithavi tu wala mare muoyo tuma wetekio mwiroreri wa mahiga matatu uruta wira na no thini wa utatu waku we jehova gai ithe na Jesu na roho mutheru amen at amen at amen wira thimiro ni gai Nogi na hida rega rega kila limo. Netokura mwenye ogi, netoduwa gaide mitu. Shalom, shalom, shalom.